Derek Kimathi mwene kĩganda kĩa ngaci gĩcigo-inĩ kĩa Muradi Embakasi kĩrĩa gĩatuthũkire thikũ inya mbĩtũku gĩkĩũraga andũ 6 na gũtiga angĩ marĩ na nguraro nĩebeanĩte moko-inĩ ma watho ceceni-inĩ ya borithi ya Embakasi umagarĩtio nĩ wakiri wake akĩbũngwo mabũri nĩ maobithaa ma ũthuthuria. Andũ angĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ maobithaa ma ũthuthuria makĩgiritanio na mũtino ũcio nĩ maobithaa erĩ a rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA. Kĩganda kĩu kĩrĩa kĩratwarithagio mũgarũ na watho maobithaa a rũhonge rwa ũthũrimi na thũgũrĩ ya maguta EPRA arĩa mekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩu nĩ mareganĩte na riboti ĩrĩa kũratuĩkaga atĩ aikari nĩ maraiguaga mũnungo wa ngaci ona thutha wa gũtuthũka. Maobithaa aya makiuga thutha wa kũthiũrũrũka kĩganda-inĩ kĩu gũtirĩ ndiramu ĩrĩ na ngaci na kwa ũguo mũingĩ ũtirĩ ũgwati-inĩ wa mũtuthũko o ũngĩ. Tulikuja tukaingia hapa na wameweza kuzunguka kwa kila mahali kona ya hii establishment and they have found that there is no leakage. Tunawahakikishia kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty. Kitu ambapo nyinyi wote mnafahamu ni nini iliendelea na we are investigating. And the investigators will come up with a full report on what action to be taken on one or the other who is involved in this matter. Gũkĩrĩ ũguo atongoria na aikari nĩ maikĩtie teta makiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũingata arĩa mabutirio nĩ mũtino ũyũ na kũiga horo-inĩ ya Embakasi kuona irũa rĩrĩa thirikari ĩrutĩte rĩa andũ arĩa mabutirio nĩ mũtino ũyũ rĩtiratwarana na mũigana wa andũ arĩa marabatara ũteithio. We need 12,000 for rent, then we need food for these people. We cannot say that we brought rice and beans here, therefore we've given them food. These people must also be treated as normal people in the community. Na bado kuna marafiki zetu wengine paka sahi hatujawaona hawapatikani. So sisi tunataka kuambia serikali ya hivi, ndio mnafanya kazi nzuri lakini watu mmeka kwa ground hawafikishi ripoti kamili vile sisi wanakijiji tunaumia. Maya makithiaga na mbere kiungano kia endia ma gas bũrũri-inĩ nĩ kĩbeanĩte ceki ya ciringi 400,000 nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabutirio nĩ mũtino wa mwaki Embakasi. Atongoria kiungano gĩkĩ makiuga igũrũ rĩa ũguo nĩ kubeana irio na indo cia mabũthĩro cia mũigana wa ciringi mirioni 1.5. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.